you've taken Kikuyu. According to your or what you observed. Yes. Because tuciretĩkia andũ arĩa marauga ũhoro wa state gũtuĩka state managed tondũ rithathi iria iraikirio gũkũ tiga nĩ Ngai ũragitĩire andũ aitũ. Nĩ ndamuonia kũrĩa rithathi irahũraga na ingĩ irahũrĩte ngari, tũrarĩ na ngari cigana ona cia Kristiano irahũrĩtwo ona ingĩ cia politicians. Korwo ĩrarĩ stage managed, mawĩra macio moru matingĩrarutirwo gĩthemba kĩu tondũ mũndũ ũragĩ stage manage. Ningĩ ũhoro wa stage manage tureyũria kaĩ bũrũri ũyũ ũrĩ militia ciagĩire kuona thirikari ndĩragĩcirũmĩrĩra? Kaĩ bũrũri ũyũ gwatuĩkire gas ya ĩno ya tear gas ĩkoragwo na andũ individuals makuage magaikagia kũrĩa makwenda tondũ twĩtĩkĩtie weapons iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩrwo ciagĩrĩire gũkorwo ikĩonwo nĩ thirikari na ikĩmanĩjwo nĩ thirikari, tondũ ũngĩrora ũrĩa icio iroragirwo gũkũ especially cia ngari cia andũ arĩa atongoria marokĩte na ona cia Kristiano aitũ ũrĩa iragerirwo ngero. Ndigwĩciria kũrĩ mũndũ ũngĩ stage manage agĩetha kĩ kũruta wĩra ũcio. Ningĩ Kristiano aitũ tũtongoretio nĩ mũtungatĩri witũ haha nĩo marageririe kũgitĩra the former deputy president na maramuonia njĩra cia kũũrĩra tondũ we ndarakĩũĩ, na kũrĩa aratwarĩirwo korwo nĩ mũmenye no muone gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩka ũguo acoke atuĩke nĩwe ũkũmanĩjaga. Ndoĩ gũkũ na kũrĩa araumĩrĩirio, niĩ gũkũ nĩkuo njiarĩirwo. This is my home church. Na kũrĩa araumĩrĩirio, kũrĩa ndĩracokire kũrũmĩrĩra araumĩrĩirio, gũtirĩ mũndũ ũngĩ stage manage kĩũndũ ta kĩu tondũ we ndakĩũĩ gũkũ nĩ kuonia aronagio kũrĩa gũthiĩra. Kũrĩ na Kristiano mararugari na nĩ igana. What will do is let him do the statement first and then you can ask the questions. Okay, no problem. Okay, turauga ta kanitha nĩ tũthĩnĩte mũno na tũkarakara mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa maratũmire borithi gũkũ tũtirĩ tũramenya nĩa, na nĩguo tũngĩenda honge cia thirikari cituĩrie cimenye nĩ acio maratũmĩte borithi gũkũ, tondũ ngari iria cirokire cirangĩrĩte ngari iria irokire na nguni nĩ cia borithi na nĩ ironeka nĩ iramenyeka namba, na rĩu nĩ tũrahoya mũno thirikari ĩtuĩrie na ĩtwĩre nĩ acio marokĩte kũgiria Kristiano aitũ mathome, tondũ ona thutha wa Mheshimiwa Rigathĩ kweherio rĩrĩa Kristiano maracokire kuga no mahoe, maracokire kuo rĩngĩ kũmagiria mahoe na maramaikĩria tear gas, maragiria service ithiĩ na mbere. Ona akorwo tũreciria marekaga ũguo magĩciria hihi Mheshimiwa akĩrĩ o gũkũ, no nĩ maragiririe pure service ithiĩ na mbere. Rĩu tũkeyũria andũ acio maratũmĩtwo nũ na gĩtũmi kĩa matũme moke magiria Kristiano mahoe nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tũroiga akorwo kũrĩ andũ hihi na mao matige kũmarutĩra kanitha-inĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na wĩna iharo, arũme mangĩthiĩ makonanĩre na kũu, no matige gũkaga kũgiria Kristiano mathome na gũthũkia nyũmba ya Ngai na gũcithahia, tondũ mũndũ gũka gwakũra nyũmba ya Ngai na kũhũra marithathi, kũraga icicio nĩ mũtino mũnene mũno na harĩ we. Andũ aitũ nĩ makwĩgĩrĩra kĩrumi kana nĩ atongoria mareka ũguo kana nĩ ũreka Mheshimiwa Kanja, no twende magerie mũno kũmenyerera borithi citũ itikahũthĩrwo ũru, na ingĩkorwo hihi nĩ gũkĩnyitwo iranyitwo mĩgwate igakĩrutithio wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire, nĩ wega matwĩre borithi citũ nĩ inyitĩtwo mĩgwate. Nĩ tũiguaga andũ a Nigeria magĩtwĩra thigari ciao nĩ cianyitwo mĩgwate nĩ andũ a Boko Haram, na kũngĩkinya Kenya nĩ tũkinyĩte hau, tondũ rĩrĩa tũrokira haha ira tũrerirwo nĩ anene a borithi matongoretio nĩ county commander atĩ o matirĩ na kuru ya kĩrĩa gĩgũthiaga na mbere na nĩ thigari ciao cigwĩtongoretie cirĩ na ngari ya thirikari ya Kenya Police kiratongoretie ũhoro ũcio. Koguo rĩu ta kanitha nĩ
nĩ tũrakĩhoya andũ arĩa magĩkorwo makĩruta wĩra ũcio tũmenyithio nĩa manyitwo matwarwo magoti-inĩ nĩgetha twĩtĩkie thirikari ti involved na ũhoro ũcio, tondũ akorwo matikũnyitwo gũgũikara ta kũrĩa kũngĩ. Nĩ tũiguĩte kanitha kũndũ kũingĩ ikĩhũrwo, andũ magĩkirio tia gas, gũkarutwo mawĩra moru, no gũtirĩ ũndũ wĩkagwo nĩ thirikari. Rĩu tũrenda kũmenya akorwo tio involved na ũhoro ũyũ, tuone magĩkinyũkia makinya na magĩthitanga thitoo ĩtarĩ na mũndũ ũcayanĩire. Mĩcinga ta ĩyo ndĩngiuma thitoo yũke ĩkarute wĩra gũkũ gũtarĩ mũndũ ũcayanĩire. No twende kuona thirikari ĩkĩruta wĩra, akorwo nĩ kwenda kwĩyeheria gũtuonia tio ĩraruta wĩra ũcio wa kũgiria Kristiano mahoe na thayũ. Nataka kuchukua nafasi hii tunayo gavana wetu wa kaunti ya Kiambu, His Excellency Kimani Wamatangi, ambaye anaongoza ibada na leo pamoja na timu yake ya kaunti, waheshimiwa na all staff. His Excellency Mheshimiwa maana basi kuja ushiriki na kuomba nasi ni heshima kubwa sana kwetu.
Kristo leo tunasherehekea Jumapili ya tatu ya mwaka wa kawaida wa kanisa, na Jumapili ya leo May the Lord who has called you to proclaim His word be in your heart and on your lips, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. We all say amen. Amen.
nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Yohana, wakitengeneza nyavu zao chooni pamoja na baba yao Zebedayo. LD. Who is a herald? Ni mtu ambaye anafikisha ujumbe wa mwingine. Na herald alikuwa specifically anafikisha ujumbe uwe na uhakika, certainty. There is no doubt about preaching the word of God. And that is why it is my Bible. It says what I am. I am what it says I am. I have what it says I have. I can do what it says I can. Sawa sawa. And that is why we must allow ourselves to be teachable. Lazima tujifunze kufundishwa neno la Mwenyezi Mungu, because the herald has certainty. Hello? So, the word of God must be proclaimed in certainty, uhakika. There is no doubt about his message, because it comes from the king. Number 2, ya munasikiza hapa, sio kwa sababu nina mamlaka juu yenu, lakini ni kwa sababu maneno ambayo tunagawana nanyi asubuhi ya leo ni maneno ambayo yana mamlaka. Authority. The word of God empowers. Inatupa mamlaka. Mamlaka haya yanatokana na mfalme mwenyewe ambaye ni Mungu ambaye tunahubiri. So, he who preaches must apply the prophetic authority to the present situation. Prophetic authority, mamlaka ya unabii. Kanya vizuri kuja leo, tunaweza wasihi sana muwe watu wa kusoma neno la Mwenyezi Mungu, because the authority will be, strengthened. If you make your life revolve around the word of God, you will be accepted and the authority will be there. Because you will not only be representing earthly power, you will also be representing heavenly power, because the word of God is rich and alive in you. Sasa, mhubiri ama yule ambaye anabeba neno la Mwenyezi Mungu must speak from a source that is beyond him. Haya mamlaka saa zingine huwa yanatudanganya na tunafikiria kwamba kwa sababu tunanena maneno ya Mwenyezi Mungu kwamba sasa sisi ndiyo mamlaka. Hapana, we must always have the humility kuacha neno lipae na wewe ubaki wapi? Chini. You must allow the word of God to increase as you decrease, because unasema maneno from a source that is beyond, imekupita. Mungu ambaye unaongea maneno yake amekupita. Wewe sio Mungu. Kwa hivyo nyenyekea hata unapotangaza neno la Mwenyezi Mungu. It is with the voice of God that Jesus and all the preachers speak to men and women. Kwa hivyo ni sauti ya Mwenyezi Mungu ambayo inatuwezesha kuwa na, as we conclude. Number 1, tunasoma kwamba lazima utafute nafasi bora ya kutimiza mission yako. You must look for the very opportune environment. Basi tuombe Mwenyezi Mungu maisha yetu ijikite katika neno la Mwenyezi Mungu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Do you renounce sin so as to live in the freedom of the children of God? We all say, I do. Do you renounce the lure of evil so that sin may have no mastery over you?
Do you believe in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered death and was buried, rose again from the dead, and is seated at the right hand of the Father, and life everlasting? And may Almighty God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has given us new birth by water and the Holy Spirit and bestowed on us forgiveness of our sins, keep you by his grace in Christ Jesus our Lord for eternal life. We all say amen. Now, do you believe that the Creator of the world spoke the word to the people of ancient Israel for the salvation of all nations? Do you believe that the word of God leads us to truth and to guide our understanding of God's word? Now, you will say after me, we shall read and reflect on it as a family of God. May we draw from it inspiration for our decisions, strength for our work, and comfort in suffering. Jesus, help us to be faithful to our promise. You who live forever and ever. Now raise your Bibles. Raise your Bibles with the right hand. If you don't have one, let us pray. Father of light, we praise you and bless you for all the signs of your love. You have made these children of yours to be born again by water and the Holy Spirit in the womb of Mother Church, and now you called them to listen and proclaim the word that saves. May Jesus Christ, who is your word made man, lead them to the knowledge of the mystery that is concealed from the learned and the intelligent and revealed to little ones. Grant that they may open their hearts to understand the meaning of the Holy Scriptures. Let them become living witnesses to the gospel, which they will read from these books. May Mary, Mother of Wisdom, intercede for them who according to your or what you observed. Yes. Because tutiretikia andu aria marauga uhoro wa state gutuika state managed tondu rithathi iria iraikirio guku tiga ni Ngai uragitire andu aitu. Ni ndamuonia kuria rithathi irahuraga na ingi irahurite ngari, turari na ngari cigana ona cia Kristiano irahuritwo ona ingi cia politicians. Korwo irari stage managed, mawira macio moru matingirarutirwo githemba kiu tondu mundu uragi stage manage. Ningi uhoro wa go stage manage, tureyuria kai bururi uyu uri milicia ciageire kuona thirikari ndiragicirumirira, kai bururi uyu gwatuikire gas ya ino ya tear gas ikoragwo na andu individuals makuaga magaikagia kuria makwenda, tondu twitikitie weapons iria ciageire gukorwo ikihũthĩrwo ciageire gukorwo irina ikionwo ni thirikari na ikimanagwo ni thirikari, tondu ungirora uria icio iroragirwo guku especially cia ngari cia andu aria atongoria marokite na ona cia Kristiano itu uria iragerirwo ngero ndigo cia kuri mundu ungi stage manage agietha ki kuruta wira ucio. Ningi Kristiano itu tutongoretio ni mutungatiri witu haha nio marageririe kugitira the former deputy president na maramuonia njira cia kurira tondu endarakiui na kuria aratwarirwo ko ni mumenye no muone gutiri mundu ungikorwo agika uguo acoke atuike niwe ukumanejaga ndoi guku na kuria araumiriirio nie guku nikuo njiarirwo. This is my home church
na kuria araumiriirio kuria ndiracokire kurumirira araumiriirio gutiri mundu ungi stage manage kiundu ta kiu tondu wenda kiui guku ni kuonia aronagio kuria guthira kuri na Cristiano mararurarina ni igana. What we'll do is let him do the statement first and then we can ask the questions. Okay, no problem. Okay, turauga ta kanitha ni tu thinite muno na tukarakara muno ni undu wa andu aria maratumire borithi guku tutituramenya nia na niguo tungienda honge cia thirikari citwirie cimenye ni acio maratumite borithi guku tondu ngari iria cirokire cirangirite ngari iria irokire na gun ni cia borithi na ni ironeka ni iramenyeka namba na riu ni turahoya muno thirikari etwirie na etwire ni acio marokite kugiria Cristiano itu mathome tondu ona thutha wa mheshimiwa Rigathi kweherio riria Cristiano maracokire kuga no mahoe maracokire kuo ringi kumagiria mahoe na maramaikiria tear gas maragiria service ithie na mbere ona korwo tureciria marekaga uguo magiciria hihi mheshimiwa akirio guku no ni maragiririe pure service ithie na mbere riu tukeyuria andu acio maratumitwo no na gitumi kia matume moke magiria Cristiano mahoe ni kiriku ni turoiga akorwo kuri andu hihi na mao matige kuma rutira kanitha-ini tondu bururi uyu ni munene na wina iharo arume mangithie makonanire na kuu no matige guka kugiria Cristiano mathome na guthukia nyumba ya Ngai na gucithahia tondu mundu guka gwakura nyumba ya Ngai na kuhura marithathi kuraga icicio ni mutino munene muno na hariwe andu aitu makuigirira kirumi kana atongoria mareka uguo kana no ureka mheshimiwa kaja no twende magerie muno kumenyerera borithi citu itikahuthirwo uru na ingekorwo hihi ni gukinyitwo iranyitwo migwate igakirutithio wira uria utagiriire ni wega matwire borithi citu ni nyititwo migwate ni tuiguaga andu a Nigeria magitwira thigari ciao ni cianyitwo migwate ni andu a Boko Haram na kuko ngikinya Kenya tukinyite hau tondu ria turokira haha ira turerirwo ni anene a borithi matongoretio ni county commander ati o matire na kuru ya kire guthiaga na mbere na ni thigari ciao cigwitongoretie cina ngari ya thirikari ya Kenya police kiratongoretio horo cio koguo nduta kanitha ni turakihoya andu aria maikorwo makiruta wira ucio tumenyithio nia manyitwo matoro magoti-ini nigetha twitikie thirikari timbu no horo ucio tondu akorwo matikunyitwo guguikara ta kuria kungi ni tuiguite kanitha kundu kuingi ikihurwo andu magikirio tear gas gukarutwo mawira moru no guti undu wikagwo ni thirikari riu turenda kumenya akotio involved no horo uyu tuone magikinyukia makinya na magithitanga thito itari na mundu caineire micingate yo ndengiuma thito yuke karute wira guku turi mundu caineire no twende kuona thirikari ikiruta wira akorwo ni kwenda kuyeheria gutuonia tio iraruta wira ucio wa kugiria Cristiano mahoe na thayo.